ta mundu mamenyekaga to muthi yani au ni ndatigire guthia my events na ndio kireke tũmire ndige guthia my events ni tondu nie rĩrĩa ndĩna event rĩ aini arĩa mainaga ta niĩ rĩ matiũkaga akorwo wanang'ana kũu wĩ wika wakororokoria ĩcio wajipika ye ng'ania kaĩyo wĩiga tiroge nake ndanoka ng'ania ndanoka kĩambĩrĩria kuga na niĩ ndĩthiagĩra arĩa mathiagĩ wega gũthiĩra ngawĩikia na hau ngoro-inĩ ngoyoki nona ngonda rĩrĩtwa ngamoiga oiga tondũ no ithuĩ twenire rĩu tũkĩina tũkiuga tesairũ atĩ ĩkaga wega gwĩka wega gũtirĩ kĩ gũtirĩ kũrĩha tiguo na rekei ndĩmwĩre nyita ndĩmwĩre sairũ witũ ndona maũndũ-inĩ ta maya nĩmo tũmenyagĩra thikũ icio ũrĩa tũraugire atĩrĩrĩ tũrĩthiagĩra andũ arĩa matũthiagĩra rĩrĩa twagwĩta event warega gũka nawe igongona rĩaku rĩakinya onawe ndũkanatweterere kanete gũthiaga that's how it is rĩu DJ Rafu gĩtĩtere na arata aingĩ rĩu arĩ nginya na ngurubu marega gũka tondũ arata arĩa ũkĩrĩ nao we nĩ makĩria ma ngiri no andũ arĩa mehokeka nĩ igana nacio angĩ meka atĩa rĩu tũgũcoka harĩa heragwo atĩrĩrĩ kageri karĩa ũngereire nako nani nĩko ndĩkũgeragĩra na nĩ ndatirio na nĩgũthiaga ma event mũndũ gwĩtwo Sahage tondũ every Sunday thaa 8 ndatũraga ma event mara nĩ ata nĩ stadium ĩrĩkũ na nĩngaruta ngiri 5 kũu na nĩkũngĩ at the end of the day gũgĩkinya hwainĩ ngiri ta 30 na andũ acio ndĩrathiĩra gũtirĩ ũnjũkagĩra rĩakwa ndatua kũmenya ndingĩmo na niĩ ngĩanjia gwĩka atĩa o niĩ ngĩthiĩ marima na ngĩmenya rĩu rekei tũtũmagĩre mbeca we wenda kũnjĩta ũkandĩha wenda kũnjĩta ũkandĩha yeni otherwise gwaku ndigoka na niĩ ndenda gũka gwaku ngakũrĩ ndenda ũke gwakwa ngeka atĩa na kulipa maiko nikitaka ukuje kwangu na kulipa na ukitaka nikuje kwako na ndio heshima idumu eto ndo ndagwĩta warega gũka nĩngaigua ũru ndakuona next time ama niaje nikikuita ukatae kukuja mimi nikuone nitasikia vibaya na kuliko nisikie vibaya nikikuona tayari DJ Rafu ndio ya Juma ndo ale matano ka event yale marona wakona na ungemwona agĩkĩra magego wako na ndanoka event yakwa nonyita handũ wakuona nĩngaigua ũru rĩ sunilipe nikikuja event yako tutokane ama niaje watu wa Mungu so nĩtũrutaga igwĩka maũndũ marĩa mega nĩgetha nĩithuĩ tũgeka okay maũndũ macio mega ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo tiga gwĩka mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio ũngĩ rĩu ti kuga atĩ tũtuma na kaũndũ tũngĩkire nyuma andũ gũthiĩte kũina rũirũ na ndauma event ĩyo ĩgatagatĩ no rĩngĩ nĩgetha ndikorage ngoro ya mwanake ũrĩkũ tondũ no aigue ũru mũno aiguĩte atĩ nginya kũrĩa hũraga nyĩmbo ndanoka very bad tũrutaga igũthia maũndũ mega arona kũrĩa marĩ o haha aini tũkoragwo nao gũkũ na marenda kũbanga ma event na matingĩũkĩra DJ na tũkoragwo nao rĩu nao hĩndĩ yao rĩ DJ mũndũ oka kwĩra rĩ nĩ ũgakĩmwĩra rĩu no akĩririkana mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ